Taoni ya Keno iria ikomeire icigo igiri cia ubunge nicio maragwa na kandara yarutire ritwa riayo kuma kinyuiro-ini kia maguta kiria kiambire gwakwo ho ni kambuni ya maguta ya Keno Kobil, ona gutuika thutha uyu ni icokete gucenjio ritwa. Mwambiririo muru Gikuyu akiuga ni wa itimu amu taoni ino yaihuire mikige na gutiari biashara ona kana nyota wa andu kugura migunda kuo. Kamau ni umwe wa onjoria a ng'undu mwena uyu wa Keno akiuga migunda taoni-ini na icigo iria imarigiceirie ikoretwo igite goro undu uria uhete taoni ino wari munene. Twagura mugunda nuthu eka 500,000 na hindi yo etagirwo migunda miingi ta kibao uthuri uria kwenda no andu matingiagurire tondu gutiakire na maundu ma bata no thutha wa miaka riu hatha ici turi haha mugunda ukioneka uguo urakorwo banirwo ni andu aingi. Ici migunda iria ithiurukiirie Keno ni gukora ni migunda itari ya ancestral ti ya kihumo yari scheme andu makigata migunda guku nuthu eka na kuota riu migunda ino ni mahotaga kwendia tondu mena migunda ingi kundu kungi. Na riria barabara ya kuma Keno guthie Sagana nginya Marua yatuikire ni gwakwo dual carriage, hau niho uthii wa na mbere tauni-ini ino wambatirire. Hindi ria super highway yakagwo ihingo ya Kibaki migunda ni yagire muno goro na kuu Juja, Thika, guthii uguo na kuu mbere. Riu andu aingi makiona kuria mangihota guka guseto na kugura migunda at a cheaper price ni Keno. Na riria miako ya biashara ona guikaro yongererekire makiria, thirikari igikorwo na nditi ya gwakira muingi njira ya giko gia kioro iria yakirwo ni kambuni ya mai ya Muswasco na muigana wa ciringi bilioni 1.2. Pipelines ni ciekiritwo ona ni tuthiete na mbere na goka kuria giko kirituika gia guthambirio kiria ki mwena uria wa kuria Kianda mwena wa Delmonte na ni turehoka kwa ihinda ikuwe tondu tubangite by end of December no ikorwo ikirikirira icigirira-ini cia tauni-ini ino mwena wa Makenji na kuona hindi thirikari inyitithitie thinga waki wa nyumba 220 cia raithi na kuomukira ucio ngi mugunda-ini wa Delmonte. Thirikari ya kaunti ya Murang'a igithamiria thibitari wa maitho na magego wa Kenneth Matiba mwena uyu na no kuo thirikari yambiriirie waki wa nyumba ingi cia raithi. Minister wa migunda na waki wa nyumba Alice Wahome akiranira gwakwo kwa wabici ya migunda tauni-ini ino ya Keno. Hena thukuru tugwaka hau, hena dispensary handu ha kurigitwo ona gutuika ni njui twina thibitari hau refaro na tondu hau hena tauni turaka nene na ni turamigaithiriirie ni rahitukio ni county government kuria assembly. Tauni iyo riu ni gutuika nene hau Makenji. Indi ona kuri uguo tauni-ini ino iri na thina wa mihaka guoka ni wathani kuona igayanitio maita meri ni barabara ya Keno guthie Murang'a gicunji kimwe ki mwena wa Kandara na kingi Maragwa. Wakiigua kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Maguru. Ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi.